we mwega Ndi mwega muno. Witagwo Njitagwo Virginia Wanjiru. Guko ni uri woka ringi. Aca ndirĩ ndoka. Ni turi twonana. Tũtirĩ tuonana nawe. Nguonaga ũrĩera-inĩ. Nyonaga ũrĩera-inĩ. Rĩu ũtiakĩona live ndũkĩgithie kĩhanya. Kwega muno. Nĩguo. Rĩu rĩ nĩkĩ gĩkũrehete gũkũ? Kũndũ gũkũ njũkĩte nyitĩtwo guoko nĩ nũngari. Thikũ nyingĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake na thimũ. Na njũkĩte ngĩcaria mũirĩtu witũ worire. Mĩaka mĩingĩ. Back in 1976. Etagwo atĩa? Etagwo Wambui. Kana Elizabeth. Na akuirwo twaikaraga Ngong'u. Kũndũ gwetagwo Gĩcici. Na agĩkuo. Tondũ maitũ witũ ũrĩa watũciarĩte etagwo Mwende. Na arĩ mũkĩgu. Koguo ndimenya arĩ na wathe. Arĩ na wathe wa meciria. Tũhũthĩre rĩtwa rĩu. Koguo okire agĩkuo mũirĩtu mũnini. Na niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ natharĩ. 1977. Mwinake no mũnene nĩ warĩ mũkũrũ. Nĩ niĩ ndarĩ mũkũrũ. Agĩkuo kuma natharĩ. We ndathiĩte natharĩ niĩ rĩu nĩwe warĩ natharĩ. Agĩkuo. Akuirwo nĩ mamu wanyu? Mathire kiriniki. Kũndũ mathire. No ndainũkire nake. Okire atarĩ na mwana. Kuma hĩndĩ ĩyo. Rĩ. Oka kũu twaikaraga Ngong'u Gĩcici na cũcũ rĩ. Akiuga mwana nĩ athiĩ. Akiuga mwana athiĩ. Akiuga mathi thibitarĩ nĩ atunyirwo nĩ sister. Augire sister. Koguo niĩ ndikũranaga no mũthĩ kana nĩ sister a mũthemba wa kanitha kana nĩ sister a ndagĩtarĩ. Aya twaikaraga rĩ nĩ twaimire Ngong'u Gĩcici tũgĩthithanga Kakuzi. Cũcũ ũcio wa Mbui rĩ agĩkuo nĩ mwarĩ wa nyina wetagwo Wanjiru wa Karanja. Eithanga wetagwo wa Nyori. Kũu rĩu nĩkuo twathire ngĩambĩrĩria mũtũrĩre wakwa kuma class 1. Ngĩthithanga primary nginya class 8. Ngĩthiĩ Makuyu secondary. Twĩ gatagatĩ-inĩ ga primary rĩ nĩ twathiaga kuona mũirĩtu ũcio tondũ atwarirwo Mama Ngina Children's Home. Mũirĩtu wanyu? Ndatigire kũmuona ndĩna mĩaka 11 ndĩ class 5. Nake class 4. Koguo niĩ ndakoragwo kĩrathi kĩmwe mbere nake akoragwo thĩ wakwa. Tũraria ũhoro rĩu wa mĩaka ĩyo ya 70 something. Ya 78 up to 82. Tũraria ũhoro wa tene ũcio. Tene mĩaka mĩingĩ. Mamu wanyu eho? Nĩ akuire 92. Akuire 92. Okay. No wakĩrĩ mũgima hĩndĩ ĩyo? Ndarĩ mũgima. Ndarĩkĩtie nginya form 4. Akĩrwara na agĩkua na agĩthikwo. Agĩthikwo kũndũ itoĩ tondũ acio manderete maugire matingĩmũthika tondũ ndikanathiĩ kũria kũrĩa athikirwo. Koguo oirwo nĩ father in charge wa Sabasaba Parish. Agĩthiĩ agĩthikwo Murang'a Cathedral. Kuma hĩndĩ ĩyo mamu wanyu? Mami witũ ndirĩ ndamenya ũhoro wa mũirĩtu ũcio witũ. No nĩ ndũrĩte njĩrĩte Ngai agetĩkĩra mũthenya ũmwe menye kũrĩa athiĩ. Koguo rĩkoretwo rĩ ihoya rĩa kũrĩa mĩaka mĩingĩ ndũrĩte hoete Ngai akamenya kũrĩa mũirĩtu ũcio witũ athire tondũ no ngorwo mathĩna marĩa ndanahĩtũkĩra onake no mwahĩtũkagĩra. Koguo nĩ hoyaga Ngai mũthenya ũmwe ngamuona nĩgetha okorwo nĩ ũndũ ningĩhota kũmũteithia ndĩmũteithie ona gũcĩa mũtũrĩre-inĩ ũyũ hote gũtũra ndĩna thayũ tondũ ona ndageria nĩngeragia kwĩingĩrania na andũ mũno no nĩ ndĩkoraga ndĩ hatĩka-inĩ ngaigua ngoro yakwa yacoka thĩ. Ũkaigua atĩa? Ngaigua ruo ngoro. Nĩkĩ? Tondũ ndirĩ na mũndũ witũ wĩ hakuhĩ. Mũirĩtu witũ nĩ orire na ndorire atĩ ũguo na magũrũ athire kũu gwa thirikari Mama Ngina Children's Home. Koguo niĩ ona ndĩ radio-inĩ nĩ ndũrathikagĩrĩria na ngarora ndore kana no ndĩmuone no nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ ngamuona atĩ ndathi Children's Home nderirwo atĩrĩrĩ back 2016 nderirwo atĩrĩrĩ ndingĩhota kũmenya kũrĩa atwarirwo no ndĩmerire atĩrĩrĩ arehirwo nĩ cibũ kana nĩ thigari kana no ngĩkĩmera rĩu ndingĩmenya ũhoro ũcio no njũĩ okire
mama gina children's home tondu ni ndathia ku na ngamuona ni twathia na cucu wa mbui okay maitu mwende imite mutuma mangu mangu akoyo ni andu ao wa mbui wa karera wa hare kawira na ni arakuire kawira ni hoi arakuire last year but one koguo ona hindi ria ndabatara kuthi kumuria kiuria ri ni ngoretwo mukuru muno okay riu ri no acokire muturire ugithii na mbere no ahikire ni ndahikire ndahikire Gatanga Kigio kwa muthuri wetagwo Buru wa Njeri wendagia kaseti kuria Thika na ngigia ciana no ndiagire nyingi ndagire ndari na kamwe kuria muci ngicoka ngigia Airitu kangi kamwe ni ndikarathire form 1 karetiro ngararie gaus ni ogeretie ya so nikio kogore waikaraga kuria Kigio ni ndikigio Kigio hau Kigio ni kuria kwa bare ya wa kabiri kwa wa kabiri ni ndikuwi ona gwa Kigia muci tuhe tukagira hau tugithii na ku okay ya riu ri muturire ukoretwo hana gugu wendu kuria mamu wanyu athikirwo mami witu ndia muthikire no kiro ndukanorie na ndikiro ndikanorie na ndoria hindi iria ndathire ngiuria ndanyitithirio na ngirara cero ati nginyitithio na ngirara cero uria mamu wanyu kuria thikwo ngiuria kuria thikirwo ngiro ndikanorie na nginyitithio no mutumia ucio wetagwo Wanjiru eithaga ona riu kinjira ndikanorie kiuria kia mwende ngigeria kumuria ko tangikihe mbica yake kibande giake ndimuonage ngiro ndiketie tondu ni ngukinyira indo ciake kogo ni ari na indo ndari kindu ari onake riu eri muturire ndetwa yakoragwo ni ya affect ire ya ukorwo maundu macio ndoi mamu wanyu kuria thikirwo mwari wanyu kwa ndoi muno ndio kiraga ukaigwa wa nina ni ndindaga nyumba muthenya mugima ingiruta wira wakwa ni ndihigagira nyumba gatinda nyumba ngirira ngoya kiugo kia Ngai ngaria na ciugo cia Ngai no ndaika mwico ni njira Ngai wiraga Ngai atia njira Ngai atiriri Ngai ure weyoneire akionera Ibrahimu ndurume kuria kihinga-ini akirega kuraga mwana wake Isaka njui na njitikitie ati ona ni ni akanyonera mwari wa maitu all right yeah nda urona maikoro kiria kamera eno wita mwari wa nyukwa ni ndi Virginia Wanjiru rucini ruru ndi gwa Kameme na ni nguria Wambui witu o hari ori ndiwe kana ni wacenjirie rito kana wathire ku ingikwihoya tu witikire tu wiyumirie toguo ndiyumiritie gwa Kameme ni tondu ndurite na matuku maingi ma thina ma meciria maingi tondu maitu witu ni akuire ndiamuthikire na ndiamuonire nawe ni ndarigirwo ni kuria wathire ona umuthi uyu ndurandiciragia ona hindi nginyaga handu ngatura ndoraga atumia ngari-ini ndore kana hihi no nyone mundu ukuhana ona gutuika ona ndarora ndingiririkana uria wahanaga tondu ni matuku maingi ndina miaka 48 riu koguo onawe hari uri ni njui uri o mukuru no matuku macio ni ndakuonaga no riu mbica yaku ni ariganire mwira wigu gwa Kameme umuthi uyu ndi guku gwa Kameme njukite gutangatha na yumirie na wiyumirie tu witikire wiyumirie thank you so much thank you mwana wa Airitu pole sana asante ndaigwa we mwitikia mandiko wa gweta mahutia muno ati Ngai uria woneire tagwata Ibrahim ndurume kihinga-ini ni Ngai mweyoneri ni akwana mwari wa nyukwa rira wambe ume hanini nduri nginya mbica nginya kiona ki we no we uturaga uguo ni no ni nduraga uguo ta mbogo ya ndwiki ndi ya ndwiki ona ni makaga muno tondu inlo ni arigite gukua uria andu mokaga ao ati ukona family yanyu ni yoka gutire wokire gutire ki ndukamake hindi ri orio ni atumia tayo tari andu tondu andu aria angiri ni represented oko ni muiru wakwa ri ciana ciake na andu ao ni mokire riu ngakirigwo kandikire wao ni wa Ngai tewe wao ndi wa Ngai bas kio guai ambe othi he no ngari ni ndiroka thank you wow
Ugitunguru ni kiambiria gutinangio. Okay. Riu mwiroreri wa Kameme TV na we uratuthikiria gwa Kameme FM. Riu ni rugano rwa mwari wa Airitu wakigwa andu me mathina maingi muno. Okay. Wira uyu utagikorwo wiyumiriirie na wihokete Ngai no gutwarithie kiundu kigitari kiga no ni Ngai ni akoragwo akihe thayo na ni njui ni muhoyagira inyi muratwirorera na wira tuigire turutage hamwe na ithui ni no ndirio representative wanyu inyi turutaga wira hamwe na inyi tau ni njui he andu marahoera mundu ta ucio na nguririkanie Njanjo ni cogagirwo every Tuesday kuma thaa imwe kuma thaa ithano cia rucini koguo agikorwo nona episode ino ni wega wiki ati wirorere Njanjo Tuesday we ningi ni wandehera ngi kuhiriria na nguririkanie ati ithui ni twacoka na turi okuo na my sister how are you? Fine. Ndio kuhiriria ithui tiari nawe guku ni ukite ringi enda urore microphone one oguo tadirikania itagwo atia itagwo Rebecca kanini kine ndumanjue kadogo tonyo ndekuri kanini na kadogo kanini ni ani nyugo dafatithio ni andu magubatithirie nini ndirugamirie kirathi gibatithio kanitha-ini kine ndumanjue kadogo atiritwo ringi moi we ona we nduwiritwa ringi ri asade ndagimari na ngikora njitagwo kadogo ni andu magutuire kadogo riu ndese hii atoko ni to ndari mwana munini ndie na ritwa ringi njue kadogo na ndu othe moyo kadogo kadogo ukureire ku ngureire itwa ria kamusege kagwirari no kiuma ugiuka kamusegerari waimite ku gima kamusegerari ni ndekorire kamusegerari ku ndarereirwo na ndumauga ndukire ndi mwana wokire we mwana koguo we ku tiguciarwo waciarirwo asa tigucio ndaciarirwo riu life yakwa ndatura guthinika wira kureithia gutua macani guku ni ta kuheanwo waheanirwo ikanita kugurwo ikanita ki gutimenyeka gutuka kwi mutumia ndokire nake wetumia wetagwo atia etagwo mama mburu ni ari na ciana ingi ena ciana ciake ni ciana atandatu acirite atandatu ku we mwena mama mburu ri okay mwena ciana cia mama mburu no mukuru tuge ni tanini to ni ndari mukuru we ni wokire mbe kuguo ikarite ku kwa mama mburu jikarite ruku kwa susu wa muthuri we to mutumisa akorwo ikite ku etagwo mama mburu riu weri tonu wagiuka guka musegeri na ni waigua ti guciarwo waciarirwo ku we uwe atia netiro ndoge ndio yeto nginya thukuru ndiathire ani ni life yakwa nduirie kuona ndikarete na mama mburu muno tajikarete na susu ucio mamu wa muthuri wa mutumia ucio no maderete riu ndutawira macani kureithia maica makwa mutheru njue ka musege atiri undu ungi njui we ni woe riu we ni uwe mamu wanyu no asa ndiui ndiri mundu njui ni we kana mwacianirwo na mundu ungi asa ndiui na wiciragia atia you need you udugi nduri udugi uwi tani njireka gukurehe guku gwa Kameme kayo kamu nyina ndreiga ndeherwo ringi kandogo nyambe njiguye uhoro wa rugano rwaku ni ndiu ndoge to kumaria ndoki ndindo na mundu ono mwanyumete thome na ndindo na mundu agioka kunjetha kana atia njikara gugu riu ndi kana ciana cieko we ciana cikana ndina ciana igire mwanake na muiritu riu atuire u kamwanake ka mbere ndatuite ku njikaraga etagwo James Wataku to ndi na mundu ngi atuire kayetu riu kuria ndathire kuikai ngigatua mamu wa mwanake ucio riu Monica Nduta na riu tondu ni wokite hindi imwe ri wendaga twetheu ni riu ndokete ndeithio guguteithio umenye andu aitu ndaga emenye kiungu to ndire gwa guthi na ndire gwa gutura ciana life yakwa yothe na ti kungi njui jikarite uguo were wina miaka igana akwa ndeciragire ya 37 to ndi nginyaria ndaciarirwo ni uri gibande ndina kibande na kibande ndo yana maritwa makwa tu riu kibande ta wina kio hau na wewe uratwirorera gwa Kameme kwa Kameme TV na uratuthikiria gwa Kameme FM
ugacokageria Ngai ngatho riu ni ndona wandikitwo ni ta 1978 guciarwo tiguo gwiciriria kuma maundu maya mothe maku ni makugeci ni maundu muturi wakwa othe ni gwiciria tondu atiri undu ngijui ona atia riu wewe ndui uyu wewe wa muhirigo uriku ona ndiye ndo akabireko njaragia Githweri na Gikuyu riu na ndigena ndaumire ko kandika biriko ndiui ani atiri undu ngijui na ciana ciaku uciiraga atia ciana ciakwa ni ikenjuragia ta riu mwana kere ndiakinya ani ndikaraifu ya kurira tondu mwana ucio ringenia kinya riu ni mwana ena 23 mwana ucio anjuragia mamu ngira gwaka ni ngiakite mamu tugathie kunona ni uguthinika wita muciari ngeciria ati riu muthe to muthe ngikoma tondu gikue ni nginya mundu atiri mundu angitura karigu riu ciana ciakwa ngatwara ku kana gastiga ku tondu atire kundu kungi moi na matire mona mundu ngiraifu yao mundu wanyu mundu witu ati ni moka gutucera muthenya ono mwe ndi ndona mundu anyumite thome we mwega jikarago guthi wetagwo Grace Wambui kuhiriria Wambui microphone we uyu ni umwe ndi mui muikaraga nake ikara nake buroti gukombora mukomborete riu akwiraga atia nie teneri nie ndathomire Kajai Primary School ndi kana kanini ri ni atahaga mai naku rwi rwari naku Ngurumo riu kana ora gokaga gaikara rugiri-ini ri twana tungi ni twathia tukamurigiciria riu kona kana gaka ni kamarika manyu no gatirathoma riu niguo twakoria ri gatiragetagwo kadogo aya riu ri ni ndakiona uhoro ucio kadogo rigigwitio ro uguo to hatikiriritwa ringi riu tukio na endu riu iri ndenda urore microphone SFP nitagwatia kamera eno na no wetanite hindi ingi ndenda witanire ya mwiso nie njitagwo Rebecca na ndiroria mundu wothe angikorwo angemenye yumirie ndina ruo runene muno rwa ngoro na kugiika amwe na ciana ciakwa injuragia mamu tuguthie ko kanto korora ko tuginya kundu wa gutwara ciana ndiri kongekuwa kwi mundu umwe angiumiria please yumirie tu ngoro yakwa ikorwe na thayo ndurandiraga njokagia murango raifu yakwa yothe ni ya mathina ndurandira ndiro na giko nawe ucokagia murango ngarira ndi hingagira ona ni nyuma macani ngauma mabuti ngaingira nyumba kuma rucini nginya waine ngirira ngari guginya kana ndi thutha kana mbere na ti mundu njeteirwo no mwe haya ndenda umere na bigo gwa kameme kayo kamwe guku gwa kameme ndetha aciari oneko ni mundu umwe tu angiumiria kana mundu wanyu kana mundu itu mundu uria tu angiumiria korwo angemenya ngoro yakwa ko ina thayo asante ndehera ageni acio angĩ nĩguo tũhoe hamwe naya tondũ rĩu tũkũhoya tondũ rĩrĩ nĩa maũndũ mangĩ nĩ maritũ tondũ rĩu wagĩkorwo nginya we nginya ndũĩ rĩrĩa waciarirwo angĩkorwo nginya we ndũĩ waciarĩirwo kũ ona ndũĩ ũĩ we rĩu nĩ ta kuona ta waimire igũrũ ta nyuranyura rĩu rĩ mwĩrori wa Kameme TV ndĩrenda gũkũririkania atĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria na ndĩrenda tũhoe nĩguo tumagare na Ngai witũ akĩrĩ mwega na nĩ eka maũndũ mega ma ũtugi na ngwenda ndeherwo andũ acio angĩ nĩguo tũhoe hamwe nao na nĩ njũĩ Ngai aya gũkaringa kĩama mũthenya ũmwe wa mĩthenya tondũ Ngai witũ nĩ mũhokeku my sister tũtinahoya tũtikũhoete githĩ tiguo ndenda rĩu ũkuhĩrĩ ũthonge na gĩtĩ kĩu ũrĩa nguonirie ũrĩa ũthongaga nakĩo nĩwathonga good haya nake mũndũ wa microphone thongithia microphone kanĩre haya na yakĩrema rĩ nĩ ũguo hau nĩ hega ndĩkahutio rĩkuhĩrĩria my sister yes rĩu tũtinahoya atĩ ũnjĩrire wethaga mwana wanyu jethaga mwana witu wetagwo Wambui na ndathi kuu children's home nĩ nderirwo ndingĩhota kũmũtrace na rĩtwa Wambui tondu ringi mundu ni mwana ni adoptagwo na gathie gacenjio maritwa koguo no uthio gacarie Kamau kana ucarie Njeri na ndonekane koguo ni horo haria wakinyire hau ri ni ndaigire horo ucio ndautigira Ngai nyitiriro ro hau ndenda kwamba kuneana mbeca ci haha iria ciuma cia mbere kiuria kiria ngukuritie kiria ugutumaga nja yaku hari na beno
22995 aja yuma federa ya Kenya ikoragwo represent kindu gigwitwo rangi wa white ukoragwo represent thayo no tiria. Namba yaku ya hotani ni 0729 ikarekina 23 ayiko namba yaku ihana uguo we besa ni kuigira thimu-ini yaku na yaga kuigira umenye yo tio yaku tio gutumagirwo. Haya nake enwege yakiria kire gukuritia o kwandika tu bill kiugo bill 25,000 irathie gwe 0711 ikarekia na 503 for your 25,000 Kenya shillings utwa batuliki. My sister ate we higagira nyumba gugathia atia ni ginyaga handu ndaritikana atitire mami ndikuri horo wa baba tondu athuri ni ingi aguciara no at least ndungikiaga baba na wage mami ndaritikana muturire wakwa ndire mami ndire uka nao na ni njui ni twari na mwari wa maitu your sister my real sister koguo ni njigua yani ona ndikirite hinya ngaigua ndacoka thi kunene muno wacoka thi muno na no mende gukamuona no nyende gukamuona aya kadogo we na yate higagira nyumba ukarira na higagira nyumba rifu yakwa yothe ndurandiraga ngode na thina munene tigani ngai one andu nginya ngaigua tangika ngero nene muno tondu thinikire no yo gutwa ciana ni irakuria kiuria ti mundu eteira ti kundu yate ni nguthie kona kana ndauma broti ngorora kona ndire mwe undu njetereire sawa sawa my sister oyo njirire witagwo oyo wakirugara ngitagwo Wanjiru Wanjiru kana kanyu wanjirire getagwo mwana itu etagwo Wambui no maritwa ni wakirio ni magicenjirio kuria children's home nderio ndingihota kumunyita wega haya uri hena mwari wa ithe witu ya ila mororane nendo urugame rugama ni ndiko murete muhaga na kai mwake kare gwathi atia kamuragucania nenda murorane maitho Mwana wa Kameme TV thutha wa ithue kugeria kurora records na maundu maria mothe twaheirwo details ni tuhotete guthie na tukona muiritu ucio no riu maritwa make ni acenjirio riu tondu na ndewe etagwo Kadogo no ni ritwa kiagire etagwo Kadogo na thaici turaria nawe mwari wa nyina all the way kuma kuria Kirwara Kigio na ni maritwa mathire magicenjanio na turoiga aria me thiini wa children's home tafadhali moya ciana leke ciana icio aria mekunengerwo matigase leke maritwa mau remain tondu this is so painful airitu aciere mena rugano similar oyu batiaturaga hingagira nyumba-ini nake aturaga hingagira nyumba-ini makiriraga na riu Kadogo maritwa maku riu hasa ni ukwirwo wega uria wetagwo Elizabeth Wambui na ni ukwirwo we waciaritwo ri maciaritwo ri ni ndaciaritwo 1971 na aki waciaritwo ri 73 koguo nawe ndui wega ri koguo ni ngai mwega ndera muikare uhagi your sister we uturaga ugaga ati no wende kuona your sister amen na Kadogo we nawe uturaga uragia ati ugathie ku Jehova ui ndate we muone na ugire ati ni werite ngai niwe woneire ndurume uria Ibrahimu ndurume kihinga-ini gutire tungikiuga tiga twire ngai ni wega ni undu wa maundu maria ekite maundu ma utugi family yo murona hau
na no nyende omwire uhoro wigie mamu wanyu. Mwana ucio ndari mundu ngioi aturaga eroragirwo itura onanagiririo mundu utari andu wao. Tugacokeria Ngai ngatho. Njokerie timu yothe ya Njanjo ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. It has not been easy to track down andũ acio nginya tukona mutu ngatho cia mwanya we mwiroreri wa Kameme TV na we uratuthikiria gwa Kameme FM. Ũũ nĩ mũthenya mũnene ati aya nĩ mona na thutha wa mĩaka mĩingĩ ũyũ atũraga ehingagira nyũmba karira ũrĩa nake akĩhingira nyũmba karira Ngai witũ akĩrĩ mwega. Until next time mũthenya wa Saturday hĩndĩ tũgakorwo tabarĩra ĩngĩ ya Njanjo, thiĩ na mbere na gũtũhoera na gũtũikĩria mũhwa waku kũhĩtũkĩra Manya original fan page. No nyandĩkĩre kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo email address john.gisheya77@gmail.com. na ngũririkanie tabarĩra ĩno korwo nĩ ũkwenda gũkamĩona mũthenya wa Tuesday thaa 5 cia rũcinĩ. Asante sana. My sister kwa makiri athia rogama woneka Airitu kanyu.